Ni aikari a itura ria Mahiga-ini Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga makuite mwiri wa Purity Makena, muiritu wa ukuru wa miaka 16 uria woragirwo kiumia kihituku na mwiri wake ugicoka guteo rũĩ-inĩ rwa Thiba. Aikari aya maratitika ithanduku nginyagia muciĩ-inĩ kwa umwe wa ĩkũĩrwo njũragano ĩno, makiuga mũirĩtu ũyũ ndegũthikwo nginyagia mamenye gĩtũmi gĩake gĩa kũragwo na njĩra ya ũnyamu. Hii familia kama vile watu wa kijiji mnaomba tutafanya hivyo. Simataka wafanye kitendo wote waende. Nditimurano ya mathaa mana gatagati ka maabitha borithi na muingi na thutha wa maabitha borithi kumatoria hinya maratiganiria mwiri kuria mwiritu uyu aracokire kuurukio mathaa-ini ma hwa-ini. Aikari aya maugite umwe wa ĩkũĩrwo njũragano ĩno nĩ mũndũrũme mararĩ ndũgũ na mũirĩtu ũyũ gũkĩrĩkana oragirwo thutha wa gũkorera mũndũrũme ũyũ arĩ gĩtanda-inĩ na mũndũrũme ũngĩ. Ndeto ĩrĩa aikari maugite ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na matigwĩtĩkĩra macoke itũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa mathaa-inĩ ma ũtukũ macokire gũcina mũciĩ yao yerĩ. Kimonye na mamake na familia yake wote waome Kimonye na wanaume wetu na nyuma ba. Ĩkũĩrwo aya mahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamaciri metereire gũkinya igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ ya Mahiga-ini Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.